Ngĩũria atĩrĩrĩ, aranjĩrire atĩrĩ, kwĩ hĩndĩ mamũkagĩra prescription 70, between 70 and 150 a day. Andũ aya mangĩraheo ndawa rĩ, ona tigana na mwendia wa chemist, aya mangĩraheo ndawa kana makarigitwo rĩ, marathiĩ kũ meha? Na nĩkĩo ũraiguire last week Mheshimiwa Ikonya auga ona rĩti ya mũkuĩre ĩ igũrũ mũno. Na ihinda nĩ ikinyu ona thirikari, whether nĩ cia county kana nĩ thirikari nene, ĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ tondũ tũrũire ũũ na andũ aya rĩ, nĩa maraumia? Na by the end of the day, Mũkenya wa kawaida ũtangĩhota gũthiĩ thibitarĩ ĩtagwo ya private nĩ araumia. Na nĩ ihinda nĩ ikinyu tũthiĩ tũthikĩrĩrie ground, o ũrĩa matwĩrire mathikĩrĩrie ground, ũrĩa maigua na magĩtwĩrĩra ciĩranĩro cia ground. Nĩ mambe mateng'ere o hanini tu mathikĩrĩrie ground ĩraiga atĩa. As far Kana as this atigire kwaria mũgomo ground. is concerned, no ũkorwo ndĩraria, no ũkorwo mangĩkoma wega, maige gũtũ wega rĩ, nĩ mekũigua ũrĩa Wanjikũ wa bodaboda na Wanjikũ wa mama mboga arauga kũrĩa macinani. Wonderful. Kĩtũgeithio nĩ Mheshimiwa wa maitho ma bũrũri, twĩre arona maũndũ maikaire atĩa. Na thank you, bwana Gatonye, na njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Ikonya wa Mwaniki kuma kũrĩa Kiambu kana maitho ma bũrũri, na toguo gĩkamakwĩra, niĩ Saturday ndarĩ mwena wa Kĩrwara na niĩ wa Kadesi ndamũria na maitho maya makwa. Ĩĩ, wa Kadesi twarĩ nake, ona nĩ aheire raũ. Rĩu narĩ nĩ mũndũ ũkĩenda raũ wa gwĩtheca mbũri. Wakadeci twarĩ nake mũthenya wa Saturday. Na nĩ mũthuri ũkĩrutaga mawĩra maingĩ mũno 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 makĩria. Na Wakadeci, harĩa hothe ũkĩrĩ, ũgeithĩke na ngeithi ciaku ndagĩcikinyĩria baratha. Nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Richard wa Mwai kana ithe wa Mwai kũrĩa Kiambu na mwarimũ Njane. Sunday naguo nĩ ndarĩ kũndũ gwĩtagwo PCA ya handũ hetagwo Mũtomo. PCA ya Mũtomo nĩ kũndũ twathiĩte harambĩ twetĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Nyina wa Mũciru, nĩ tata wa kandanda takũrutaga wĩra EABL ĩtagwo Mũciru, na tũkĩmũtwara harambĩ, na nĩ kũndũ kwarĩ kwega mũno, twahunjĩirio wega mũno na ngĩtũmwo ngeithi nyingĩ mũno kuma kũu. No he mũtumia in particular waiguire rĩtwa Kameme rĩa gwetwo, akĩrũgama akĩũria, "Gatonye Mũiga nĩwe ũrĩkũ?" Mũtumia mũkũrũ etagwo Hana Nyangui. Akĩnjĩra agĩkũgeithia mũno. Oragia, "Gatonye, Gatonye ĩndĩ nĩwe ũrĩkũ rĩu haha?" Gatonye gatingĩringana kabũrũ. Koguo andũ a kũrĩa PCA Mũtomo, geithĩkayu mũno mũno makĩria, na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩra kiumia kĩega. Ngwenda kwambia na kuga ũndũ ũmwe. Hingo na maũndũ maritũhĩte ũguo, na ndĩrenda kũingĩra hau ha mathibitarĩ. Hingo na maũndũ maritũhĩte ũguo, nĩ Na by wega the way, Wande Right, kuga ikuo nĩ Nyongenda, yes. Ndĩ maitho ma bũrũri makorwo monete Monete, kũraihu na monete. ngathĩti igakinya. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, andũ nĩ metĩkĩre kũnyitanĩrĩra mahinda maya tondũ nĩ maritũ, tondũ mũndũ ũrĩa ũrahota kuona ũrigiti nĩ mũndũ ũrĩa ũrahota gũkorwo ena a support system. Ta rĩu ngũhe for example, he mũndũ tũrakoragwo nake mbunge ya ĩrĩa ĩrĩa tũrakoragwo kũrĩa Kiambu, na nĩ inyuothe gũtirĩ haha mũndũ toĩ Mheshimiwa wa Karema. Mheshimiwa wa Karema ararĩ nĩ MCA wa kũrĩa, ararĩ MCA wa kũrĩa Theta. Mheshimiwa wa Karema nĩ diagnosed na blood cancer. Oh. Na at a very severe stage, na kũndũ gũgwĩtwo MP Shah. Rĩu no chemotherapy arekwo, gwĩkĩrwo platelets cia thakame kĩ, na nĩ arabatara ũrigiti wa narua mũno kũrĩa India. Ndaiga ũhoro wa andũ kũnyitanĩra, andũ nĩ mageretie mũno kũmũteithia mũno, a Mheshimiwa Koimbũri, a Mheshimiwa Kĩhũngi, a mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kabogo wa Karicũ, a mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo na Mwathi na Joyce Ngugi na Jude Jomo. Na nĩ marahoya ũteithio wa mũndũ wothe ũngĩhota gũkorwo na ũteithio, ona andũ arĩa me thirikari-inĩ, tondũ mũndũ akĩgĩa arata kũrĩa agĩkoragwo. Na makĩriguo campaign na nginya Mheshimiwa Deputy President na Mheshimiwa Kuria na andũ acio othe. Wakarembe hatĩka-inĩ nene mũno. He was my colleague, na nĩ tũroria ithuothe mũndũ ũngĩhota kũmũteithia amũteithie nĩgetha ahote gũthiĩ bũrũri-inĩ wa India akarigitwo narua ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Ũhoro-inĩ ũcio wa mandagĩtarĩ, njuge atĩrĩrĩ, nĩũĩ gũkostaga mbeca cigana gũthomithia ndagĩtarĩ? Kothi ya ndagĩtarĩ ĩkostaga $48,169 for an entire course. Ũngĩthiĩ na rate ya thaa ici ya ndora, nĩ ũkuona mũrutwo ũmwe gũthomithia ĩkostaga 6.2 or thereabout to 7 million gũthomithia student ũmwe. Na nĩ tũĩ wega biũ, okorwo he kĩndũ andũ matũraga merirĩirie, ona andũ arĩa mathiaga gwĩka ũrigitari, ũhoro wa ũndagĩtarĩ, nĩ andũ arĩa makoragwo na marks iria cikoragwo igũrũ biũ. Ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ ũrĩa mwega biũ gĩgĩthomo. Mũgĩ nĩwe biũ. Mũgĩ biũ nĩwe tũraria ũhoro wa atĩ nĩ wathiĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ. Ũyũ mũndũ acoke oke arĩkie thukuru atũmĩrĩte ciringi mirioni 7 gũthoma, agatũmĩra mĩaka 7. Ũririkane ena mĩaka 6 ya gũthoma no wa internship, 37 years, na mũndũ ũrĩa maingĩranire nake university athire mĩaka 4 agĩthiĩ mawĩra make. Ũyũ nĩwe woka waiga ũmũrĩhe stipend ya ciringi 70,000 na warenga maũndũ mangĩ ciũke nginya 40,000. Ũtũmĩrĩte ũinvestĩte ciringi 7 mirioni. In other words, nĩ tũrenda kũnyararithia kothi ingĩ, twage kũheithia mandagĩtarĩ gĩtĩo kũringa ona ti kaba gatonye mwana ũcio ũmũtware driving, ũmũgũrĩre Uber igĩrĩ, egũkorwo mbere gũkĩra ndagĩtarĩ by far. Sure. Ndwanyita? Koguo hingo ũraigua mandagĩtarĩ magĩteta na makiuga wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta na kũrĩa makoragwo me exposed, no ririkane ndagĩtarĩ nĩ mũndũ ũkoragwo exposed to a lot of trauma, a lot of trauma. Agakorwo nĩ atũnganaga na mogwati maingĩ, attachment nginya na ta rĩu ndagĩtarĩ ũranjĩraga atĩ ũrĩa mathiaga ũkanyita case ĩmwe ya mũrwaru, ũgatwarana nayo, ũgatwarana nayo, ũgatwarana nayo, ũkagĩa na attachment na mũrwaru ũcio. Ũkona haha result nĩ igũthiĩ ũrĩa ũkwenda, ũgacoka rĩngĩ rũcinĩ ũgoka ũgakora nĩ arakuire, ona we ageragĩra through ũrĩa family ya andũ acio eka atĩa. Tũraga macakaya. Nĩ tũraga macakaya na gũtũraga wonaga o maũndũ ironda ndũ maũndũ moru. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tũraria ũhoro wake na nĩwe mũndũ ũrĩa tũrathinĩkania, na nĩkĩo raigua andũ no gũkua marakua, na thirikari ona gwĩtĩkĩra gũikara thĩ nao maragĩrĩrie makiugaga atĩrĩrĩ, ĩ ngwendaga 10 ĩ no nyone 5 ĩ kĩrĩa gĩkũnengera 6 ũmũthĩ ĩ rũciũ ngakũnengera thirikari ndetĩkĩra. Ũtiganu wa thirikari na Shakahola nĩ kĩ? Ĩ tondũ nĩ ũratũma iriku ici cioneke. Nĩ tũgũbatara tũkie twĩcirie twĩ ta bũrũri kana maũndũ maya mangĩ mothe tũraria namo ũhoro wamo mena priority gũkĩra ũgima wa mwĩrĩ. Ũririkane NHIF card, toguo nguguĩte waiga atĩ thirikari ĩyo yenyewe ndĩtĩkagĩra gũcokia mbeca iria andũ marengetwo na ĩkoya ĩkaiga wathiĩ thibitarĩ kũrigitwo hatirĩ. Nĩ tũkue ndagĩtarĩ na ũritũ nĩgetha ona profession ĩyo ĩkĩheke gĩtĩo, tondũ rĩu ĩ, ona broker cia kawaida ciria ĩ broker cia kawaida gũthũkũma 100,000 na 200,000 gũkũ kũ broker mĩgũnda yene na ngari na andũ ĩ icio nginya mbeca irathũkũmwo nĩ andũ megũkũ kambi. Ũcokete rĩu ũka gũtuĩka atĩ ndagĩtarĩ erwo ũhoro wa 70,000. Thutha wa gũthoma mĩaka ĩyo. Thutha wa gũthoma mĩaka 6 no ũthiĩ internship ũtũmĩrĩte ciringi 7 mirioni ĩ. In fact, on return on investment ũigĩrĩire handũ 7 mirioni ĩ, ũrĩa expect ũrĩonaga kĩa mweri ona ũngĩkorwo nĩ brot wakire, you expect wone ũkorwo na returns njega. Nĩ makuona ũritũ ũrĩa ũbatiĩ nĩgetha at least tũhe gĩtĩo gĩthomo, gĩthomo kĩheo gĩtĩo. Sure. Haya, reke tũgeithio nĩ mũheshimiwa kuma kũrĩa Nyandarua County. Tũgeithie. Chege Majuice. Mwena wa Naikuru kũrĩa mwena wa Girigiri. Oh. Wenda kũngũithia tene atĩa? Kangũthamirie. Na ũrathamia andũ marigũra ĩ kawarie na opponent. Thank you mũno, Mr. Gatonye. Sorry, sorry. Ah, hama rĩtwa njĩtagwo Chege Majuice kuma kũrĩa mwena wa Naikuru, mwena wa Girigiri. Naikuru nĩ gwitũ na Girigiri. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gatonye, nĩ ngohi ũtarĩ kuo wiki ta 3. Nĩguo. Nĩ tũrakoretwo na wĩra mũritũ mũno, Gatonye, wa gũthi kũruta andũ kũrĩa rũmande, andũ a Naivasha. Personally nĩ ndutĩte makĩria ya andũ 20, na ũmwe twarutaga kũrĩa Naivasha arĩ mũthuri wĩtagwo Wanyeki, arĩ na mĩaka 90. Ndathire kũmũruta haha industry area, ahetwo bodi ya 50,000 kũrĩa mwena wa Naivasha Ndabibi. Arutirwo gwake agĩtwarwo nginya industry area. Tũgĩthiĩ tũkĩmũruta, tondũ ũcio twathiĩ twari ũhoro wake twetha mbia. Tũgĩthiĩ kũmũruta kũrĩa industry area, mũthigari ũrĩa wa njera anjũririe, "Ũyũ nĩ guka wanyu?" Ngĩmwĩra, "Aca, ti guka witũ. Mũthuri ũyũ nĩkĩ gĩtũmĩte akorwo arehetwo industry?" Ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, mũthuri ũyũ rĩ nĩ mũgũnda." Akĩnjũria, "Kaĩ inyuĩ ona mũtaretigĩra Ngai? Mũthuri ũyũ katigĩtie mĩaka igana akue, mũratinda mũkĩmũgia nĩ ũndũ wa mũgũnda wake?" Ngĩmwĩra, "Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na mũgũnda ũcio, ona ti ithuĩ. He mũndũ mũnene thirikari-inĩ ũrerwo rĩu nĩwe mwene mũgũnda ũrĩkũ, mwene mũgũnda ũcio, na MP wa kũu nĩwe aramerire rĩu mũgũnda ũcio ti wao, nĩ wa mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ." Na reke tuge no tondũ nĩ Jane Kihara wakiugire. Jane Kihara amerire mũgũnda ũcio nĩ wa William Samoei Ruto. MCA wao wetagwo Jane Gĩtukũ aga ũndũ angĩteithĩka nĩ athire kwĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi nĩwe ũrahũthĩrire mbia ciake, a lot of money, almost a million plus, kũruta andũ acio kũrĩa njera. Angĩ mararĩ kũrĩa industry area, he mũtumia ũmwe aratigĩte ciana ciake aratwarĩtwo Rang'ata arongithagia, he angĩ mararĩ kũrĩa Kajiado. Ndarĩria mawakiri ma Mount Kenya, ndaririe na chairman wa Mount Kenya, jurist etagwo Ndegwa Njirũ. Ngĩaria na ũngĩ wa Ngema Watho, mawakiri ma Mount Kenya nĩ manyitanaga nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ, etagwo Wambũgũ, na makĩaria na mawakiri ngurubu-inĩ ciao. Nĩ mokire igoti-inĩ kũrĩa Milimani matongoretio nĩ a senior counsel Kibe Mungai, o arĩa marũaga hĩndĩ ĩrĩa ya Moi. Magĩũka Ndegwa Njiru arĩ ho, former LSK president Eric Theuri nĩ okire. Na he ũndũ LSK president Eric Theuri oririe jaji kũrĩa igoti-inĩ, amũririe atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ manyitĩrwo Naivasha makĩrũa nĩ ũndũ wa mũgũnda wao and they are peasant rĩ, nĩkĩ gĩtũmi andũ aya marehetwo industrial area, magatwarwo Kajiado na magatwarwo Lang'ata? Na nĩ tũĩ Naivasha nĩ kũrĩ rũmande, na Naikuru nĩ kũrĩ rũmande. Ona jaji akĩrigwo karĩ ũyũ ũramatunya mũgũnda ũyũ, gũkorwo atĩ andũ aya no mũhaka mũfrustrate na mũrutwo na mũcoke andũ aya nĩ andũ anini, nĩ peasants, makorwo makĩheo bond ya igũrũ mũno ya ngiri 50. Bond ĩyo nginya ĩkĩnyihanyihio nĩ jaji, akiuga there is something, some injustices happening to those people of Naivasha Ndabibi, atĩ andũ acio nĩ marathiĩ magakwĩra majuice, ithuĩ tũrakoma nja tondũ tũrahũrwo haro nĩ GSU, makuonia maratathi atĩ 1972 matũire mũgũnda-inĩ ũrĩkũ, matũire mũgũnda-inĩ ũcio. Na Naikuru kwĩna maũndũ macio maingĩ mũno ma mĩgũnda. Nĩ ũrathiĩ Girigiri ũkaigua anga kwĩna kĩ, nĩ ũrathiĩ kũrĩa Mzee wa Nyama ũkaigua, nĩ ũgathiĩ Njoro. With this regime nĩ ũkoretwo na ũhoro wa mĩgũnda, ndiũĩ nĩkĩ mĩgũnda yanjia gwĩka na andũ manjia kũ mĩgũnda, mũndũ arauga nĩ gwake, akerwo rĩu gũkũ ti kwanyu, nĩ kwagũrwo nĩ mũndũ fulani, arokia nĩ agũra mũndũ fulani. Koguo nĩ ngwenda ambunge a Mount Kenya makiuga nĩ mararũĩra andũ aitũ marore handũ hau mũno, tondũ gũtingĩkorwo andũ aya mena Naivasha Gatonye nĩ andũ a Mount Kenya, nĩ arĩa maragia rũthiomi rũrũ. Na hĩndĩ ĩyo twĩ shareholders, ũrĩa ũrũgamĩrĩire lands nĩ Alice Wahome, ndarĩ akinya kũu na mũthenya ona ũmwe kũũria nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma andũ aitũ manyarirwo, makome matarĩ nja, na nĩ kũndũ matũire metĩte nĩ mũgũnda wao. Arabu mũcoke tinde mũgĩtwĩra atĩ twĩ shareholders. Nĩ shareholders ĩrĩkũ ĩyo ĩtangĩteithia andũ aitũ? Nĩkĩo ndauga Gatonye, Ngai arathime mũthuri ũcio gwĩtwo Jim Wanjigi, tondũ ti andũ aingĩ, Gatonye, mũndũ ũngĩrutĩra ndarĩ thirikari-inĩ, arutĩre tu mbia ciake, aigua he athuri mena mĩaka 90 maikarĩte njera thikũ 15, nginya mũthuri ũcio ũkĩmũruta nĩ kũina inainainaga. Twamũruta hau, mũthigari wa njera atwĩrire ambai mũteng'erie thibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩaka yake, arorwo kana he ndawa ũndũ, tondũ nginya kwaria ndaragia. Ti kwĩhia hĩtie, mũndũ ũrarutirwo gwake aranyitwo, arerwo mũgũnda ũyũ mũraikara tiwa ti wanyu. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra nginya Gachagua we mwenyewe, akorwo Gachagua nĩ ugaga nĩ ũrũgamĩrĩire andũ aitũ, for the first time aria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa Naivasha. Andũ acio nĩ akũrũ mũno, matingĩkorwo makinya mũgũnda wa mũndũ mena mĩaka ĩyo yothe, na they are not brokers. Nĩ kũndũ maugĩte nginya mathikĩte aciari ao. Mũthuri ũcio auga, "Ndũreke ndĩmonie harĩa ndathikire mami witũ, mahĩndĩ ma mami witũ, basi makĩreke njĩke atĩa ngĩmarute." So nĩ ũrarĩ ũndũ ũhoro wa kĩeha mũno, na ngakĩra andũ a Naivasha mũtikagwagũe gũkũ Mount Kenya. Mawakiri a Ngema Watho na Mount Kenya jurist maraugire mwaga representative mangĩmũrwĩra nĩ mekũingĩra ithenya-inĩ rĩu, tondũ andũ aitũ nĩ magire mũmarĩrĩria. Thank you mũno. Thank you. Eke tũgeithio na ihenya nĩ mheshimiwa Mũtonya, no gwethe kaũndũ ka na ihenya nĩgetha rĩu twambe tũtithie, tũcoke tũgĩũke nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa baratha. Thank you mũno, Gatonye. Na niĩ njoe kanya gaka ngeithie mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ, ona mũno makĩria tũgakena tondũ wa gũthura gũtũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Mũtonya wa Njenga, gwitũ kũrĩa itũra rĩa Nderi Sigũna, andũ nĩ ega na me thayũ. Mandũmire na ngeithi nyingĩ mũno. Nĩwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyenje na mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Herina, mena baratha ya harĩa mahitaji harĩa Nderi. Ndamuona mũno. Manjĩra meyoni mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Karisma Sharia aranjĩra me harĩa baratha ya Hawarea, matongoragio nĩ Kanjũra wa Mũmbe. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩgathĩ Surveyor e kũrĩa mwena wa Kikuyu, mũndũ ũgwĩtwo Kĩoi wa Mũrera na andũ aingĩ aingĩ mũno, nĩ tũgũthiĩ tũkĩmatambũraga o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na baratha. Ndakenio mũno, Gatonye, tondũ ngĩũka ũguo rũcinĩ nĩndathikĩrĩria ũkĩaria ũhoro wa mũthuri ũyũ ũretwo Gĩthĩnji Charles, ũyũ ũrarĩ kũrĩa thĩinĩ wa National Assembly mũthenya wa ira kamĩtĩ-inĩ ya defense, na nĩ kaũndũ kahutia na njĩra nene mũno, tondũ ngĩũka ũguo ndoka ngĩyũragia atĩrĩrĩ, hihi rĩtwa rĩa Mũtonya wa Njenga rĩngĩthiĩ mbunge ĩyo rĩ, rĩngĩthũrimwo na njĩra ĩhana atĩa? Rĩtwa rĩa Gatonye kana rĩa Mheshimiwa Ikonya kana rĩa Gĩkama wa Mwaũra kana ona rĩa Chege Majuici rĩ, mũndũ ũtoĩkaine gĩthomo gĩake, mũndũ ũtoĩkaine aciari ake, mũndũ ũtoĩkaine background yake, atĩ marakũrora ũguo makarigwo we ũngĩkorwo ũkinyĩte haha na njĩra ĩrĩkũ, we ũngĩthũrimwo na njĩra ĩhana But in atĩa? fairness, nĩ nĩ aretĩtio maratathi. Mũndũ ũgwĩtwo nĩ aretĩtio, no tareke Na ngwĩre ũndũ ũmwe. aragĩtemania. Reke I ngwĩre mean, ũndũ ũmwe, Gatonye. Kana twĩrwo ũguo arauga atĩ nĩ ta aratwĩrĩirwo ona atahetwo chance, arĩrwo rehe maratathi aneana driving license na form 4 certificate. Na certificate ya form 4. Tereke ngwĩre ũndũ ũmwe, Gatonye. Gũtuĩka consul general kana Kana gũtuĩka ambassador, kana ona gũtuĩka high commissioner gũtibataraga maratathi. No ũndũ ũmwe na bũrũri ũyũ ũrĩa gũtuĩka MCA, gũtuĩka mũmbunge, gũtuĩka senator, gũtuĩka governor ũmũthĩ, tondũ rĩu cira nĩ wagĩtuirwo igoti-inĩ, ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo nginya na degree nĩgetha ũkorwo ũkĩrũgama iturwa icio ciothe. Na mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arathire kũu, Gatonye, ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũkinya thĩinĩ wa National Assembly gũtuĩka atĩ nĩ wa appointwo ti wĩra mũhũthũ. Do you know rĩtwa rĩaku rĩrenagwo nĩ president? Agreed. Thĩinĩ wa bũrũri mũgima, president akĩrora na ũgĩ wake wothe, atangĩkorwo nĩ kũmũnyũrũria mathiĩte kũmũnyũrũria kana kũmũtwara o hau mamwambe, mũndũ ũcio gũkinya rĩtwa rĩake hau nĩ president waneanire marĩtwa macio kũrĩ mbunge. Mbunge, speaker atwarirwo agĩmacommit kwĩ committee ya defense. Nĩgetha rĩtwa rĩu rĩkinye hau, no mũhaka mũndũ ũcio akorwo he ũrĩa oĩ, nigetha president akinye na akorwo na ũgĩ wa kũmũtwara na rĩtwa rĩake rĩkorwo rĩgĩthũrimwo harĩa mbunge. Na koguo gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ arathiĩte na agakinya level-inĩ ĩyo ya gũkorwo nĩ arathũrimwo nĩ mbunge nĩ gĩtĩo kĩiganu. Ũririkane, Gatonye, tondũ niĩ ndarĩ wa Kenya Kwanza, tũkĩthiũrũrũka tweraga Kaĩ waimire? No ndĩraiga kuma hĩndĩ ya campaign. Waiga warĩ. Ndarĩ wa Kenya Ũngĩkiuga Kwanza. ndĩ. Nĩ sawa, nginya ũmũthĩ ũyũ. Kuma hĩndĩ ya campaign-inĩ twatũraga twĩraga andũ atĩrĩrĩ, ĩno thirikari tũramĩthondeka na mama mboga, ĩno thirikari tũramĩthondeka na andũ a boda boda. Inyuĩ muonekaga ta mũtarĩ kĩene, inyuĩ nĩ inyuĩ tũkaheaga ma CS, inyuĩ nĩ inyuĩ tũkaheaga ma PS, inyuĩ nĩ inyuĩ tũkaheaga ma CAS, inyuĩ nĩ inyuĩ tũkaheaga iturwa cia bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na mũndũ ndagabataraga kũmenyekana baba wao arĩ ũ, mamu wao arĩ ũ, aciari aku na nyũmba kwanyu mũhana atĩa, kana wĩ gĩtonga kĩhana atĩa No, thĩinĩ wa no itũũra rĩanyu. Mheshimiwa, he andũ ũrora. Reke ndĩkie, Gatonye. Ndanerwo atĩ ndakinyanĩire. Gatonye, ĩno nĩ opening statement yakwa. Sure. Rĩu No, arĩa no, ndagĩka rĩrĩ, ciakwa. Ndanerwo ndakinyanĩire tondũ baba wao ndũĩkaine, ona baba wao atoĩkaine nĩ aramũrĩtwo. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, Gatonye. Andũ arĩa angĩ othe marathiĩte thĩinĩ wa komiti ĩyo, tondũ nĩ ndĩrabuatire ũhoro ũcio rĩ, he mũndũ ũramũrirwo wĩtagwo, tareke ngũrorere etagwo atĩa, etagwo David Lokemer. Aramũrĩtwo e consul general wa kũrĩa UAE. David Lokemer orio capital city ya UAE, araugire capital city ya UAE nĩ Dubai. Ndĩronire. Mũndũ ũcio nĩ arahĩtũkirio. Ũyũ ũrahetwo Zambia aroririo nĩ kĩĩ kĩngĩtũma, nĩ atĩa ũĩ ũhoro wa Zambia? Arauga kĩndũ kĩrĩa njũĩ ũhoro wa Zambia nĩ atĩ metaga ngima yao sima na gũkũ na o ũrĩa twĩtaga gũkũ gwitũ. Ndirikana nĩ ũranyita na mũndũ ũcio kũraigana aheo gĩtĩ gĩturwa Araheo. kĩu na arahĩtũkio. No reke ngwĩre, Gatonye, tondũ ũhoro ũyũ ti mũthiru, tondũ kĩũria gĩakwa ndĩreyũria atĩrĩrĩ, Gĩthĩnji rĩ, nĩ hena gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩratũmire Gĩthĩnji ndakaheo gĩturwa gĩkĩ? Aroririo wĩra ũcio aramũrĩrwo wa consular general nĩ ũrĩkũ, arauga ndoĩ, ndanamenya. Tareke ngwĩre So tareke ngwĩre, Gatonye, in your view- tondũ niĩ ndanerorera andũ magĩka interview. Ndarĩ chairman wa committee ya administration thĩinĩ wa bunge. Mheshimiwa Ikonya arĩ majority leader thĩinĩ wa bunge ĩyo ĩrahĩtũkire. No akwĩre atĩ maũndũ maya magĩũka gwĩkĩka, andũ aingĩ nginya makoragwo mahetwo mwa Kenya, ũthiaga ũgatũmirwo ciũria iria ciothe ũgũkorwo ũkĩũrio mũthenya ũcio, na nĩkĩo ũraigua andũ angĩ hau maracokagia ciũria ta mena encyclopedia kana ta mena kamwa Kenya handũ mandĩkĩirwo. Nĩ So ũramenya nĩ nginya arabatiĩ kũheo mwa Kenya erwo wamũrwo Tondũ wa rĩrĩ, erwo wamũrwo kũruta wĩra. Tondũ wa rĩrĩ, Gatonye, na ũnyite argument yakwa, mũndũ ũcio ndanarutwo gĩcagi, mũndũ ũcio ndanathi akorwo haha Kijabe Street erwo atĩrĩrĩ, ũka tũkũnengere gĩtĩ fulani. Sawa. Amũrwo nĩ president. Oh, yeah. Amũ appoint athiĩ harĩa, gwatuĩka harĩ andũ 27 including acio othe ndakwĩra, Gatonye, qualifications ciao, atĩ ũyũ tu ũmwe thĩna wake tu nĩ gũkorwo atĩ ndanamenya kuiga GDP nĩ kuga atĩa. Gatonye, ũmũthĩ ũyũ he mũndũ mwaria mũno na gũkũ nja, no ũngĩmũige haha microphone-inĩ no ariganĩrwo nginya nĩ aragia. GDP araigire nĩ Gĩthĩnji what? Araigire nĩ population, no hatirĩ na thĩna tondũ wa rĩrĩ, Gatonye, ona niĩ ũngĩthiĩ ũndarĩrie kwanja ta ithuĩ tũmenyerete kwaria Gĩkũyũ mũno rĩ, wĩrwo ũtarĩrie hĩndĩ ĩyo na Gĩthũngũ rĩ, hihi no kaũndũ kau no gakũrige ũrĩa ũgwaria. No menye kũrĩa bunge nĩ Gĩthũngũ na Gĩthweri. Tambo tiga- No wathiĩ kũrĩa DRC rĩ, wathiĩ kũrĩa DRC ũririkane icio ona ticio lugha iria Actually, agũkorwo ona akĩaria. Gĩthweri nĩ kĩingĩ. Agũkorwo exactly, agũkorwo akĩaria nginya na Gĩthweri na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo niĩ ngĩciria na meciria makwa, all is not lost. Andũ aya nĩ magũcoka, kamĩtĩ ĩno ĩcokaga ĩgathiĩ ĩgaikara thĩ, ĩkarora riboti yao na magathiĩ mageka. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gĩthurano-inĩ, Gatonye, tondũ nĩ twendete kuonera andũ aingĩ, tondũ Gĩkũyũ, reke ngwĩre, kĩrĩa tũkoragwo nakĩo nĩ kĩũnuhu. Hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkagia ma CS, cabinet secretaries, nĩ ũkũririkana he cabinet secretary wetagwo Penina Malonza. Penina Malonza nĩ agũithirio nĩ kamĩtĩ ya bunge. Penina Malonza, mũndũ ũrĩa wamũteithirie nĩgetha acoke oke amũrwo ta CS, agũithĩtio na arigĩtwo nginya nĩ ũhoro wa ministry ĩrĩa ũragio ya tourism na wildlife. 5 na acokire agĩcenjanio agĩtwarwo ũmũthĩ ona ndingĩkwĩra department-inĩ ĩrĩkũ. Penina Malonza akoragwo e CS ũmũthĩ wa East Africa. East African Community, na mũndũ ũcio nĩ agũithĩtio, ateithirio nĩ Kalonzo gũthiĩ gwĩka kũ whip members ake. MPs akĩmera Ikamba-inĩ. Ndamũhoya tafadhali, twita andũ a Ikamba tũtigetĩkĩre kũgũithia mũndũ ũyũ witũ. Akĩlobby na andũ a ODM, akĩlobby na andũ a UDA. Ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ambunge aitũ a gũkũ Mount Kenya gũtuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria maũndũ maitũ na andũ aitũ noho thĩna ũkagĩra. Gĩthĩnji ti thĩna mũnene naguo, ti atĩ ndangĩhota kwĩyaria. Ndiũĩ kana nĩ ũronire confidence ĩrarĩ na Sawa. mũthuri ũcio Actually aikarĩte. nĩ ngũgwetete ũguo na ndaiga nĩ Shujaa. Reke tũmũtĩrie mheshimiwa. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia. Ngũcoka o harĩ Rĩtana rĩakwa rĩ, Okay. nĩ kũrĩ Deputy President Rigathĩ Gachagua, rĩtana rĩakwa nĩ kũrĩ Majority Leader Kimani wa Ichung'wa, rĩtana rĩakwa nĩ kũrĩ members a committee a mheshimiwa Kwenya Thuku, a mheshimiwa Triza Wanjiru, a mheshimiwa mũmbunge wa Segema Juice Martha Wangari, mathiĩ thĩinĩ wa gũikara harĩa thĩ nĩ tafadhali nĩ magerie matũhĩtũkĩrie mũndũ, tondũ ona nowe, in fact, list ĩyo yothe gatonye nowe mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ hau consul general ũrakinyĩtio rĩtwa rĩake hau. Sawa, no wega kwĩyũria to ũkorwo arakĩhetwo o nĩ mũgĩkũyũ ũcio ta gĩkinyanĩire biũ nĩgetha Nĩgetha mathiĩ makamũnyararithia nĩgetha harĩa. akĩherekera ithi ndikĩũĩ. Ona ũmwe rĩ, no ũĩ kĩũria- atĩa kana nĩ mũgĩkũyũ ũngĩ Sawa, ũkũheo ndaheo we. Sawa, no kĩũria kĩrĩa kĩ haha to gũkorwo nĩkĩo nginya hakinyire handũ president akiuga niĩ ndĩ na abithaa mataramenya nginya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ enough kuga mũndũ ũtakinyanĩire biũ na nĩ aroneka wega ndakinyanĩire aheo wĩra just because yumĩte kwanyu? No uge niĩ reke thĩnjwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ, we ũka ũtumũrenda no ururie ngoro kũu wĩ witũ, na akorwo ndũrĩ qualified ũka ũthĩnje tu. Gatonye, waringithania maũndũ matiganĩte mũno ũteti-inĩ. No kũria ndĩroria. Ũteti-inĩ, angĩkorwo nĩ marahĩtũkirie Chiloba, nĩ maraiga Chiloba ahĩtũke, Sawa, sawa. surely mũndũ Mheshimiwa. wĩna ngũkũ icio ciothe no mona thĩna tu nĩ gĩthĩnji nĩ tondũ nĩ arekĩraga maguta betũrũ-inĩ. Tũgũka nĩgetha Kaĩ hacũrũ akarĩ ũ? Angĩkorwo gũtirĩ hacũrũ ũngĩ ũkinyanĩire qualification, nĩ tũgũka hau na nĩho tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria. Thengio, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, twĩ thĩinĩ wa baratha, tũgĩũka tũkwambĩrĩria hau, twambe tũtithie o hanini. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 42. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multipurpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Gathemba karĩki ũtaroya thimũ. Ah, baby, tine na huko kaburi. Kũ? Karioko. Ah, nĩ ndahingũrire karati. Ndaigua cero nĩ marahe andũ mbia. Mũikari wa Nyairobi, gatano gaka team Canjamũka tũkĩte twĩ ũkocemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Shell Karioko. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko, Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa batahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Shell Karioko. Mwarĩki wa wonjoria. Ũkĩreherwo nĩ I&M Bank. Iria rĩrĩa kambuni cia iria iragũrĩire arĩmi nĩ rĩrongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 27.7 harĩ igana kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ. Ũũ nĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũgakorwo na bũthi wa mahuti ma ng'ombe. Kũringana na bodi ya iria bũrũri-inĩ, kambuni cia iria iragũrire rita mirioni 216.646 kuma Januari kinya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, gũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku rĩrĩa kambuni icio ciagũrĩte iria rita mirioni 169.556. Bodi ĩno yugĩte nginyanagia na rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũheana marũa kũrĩ kambuni na andũ kĩũmbe 334. Ihinda-inĩ o rĩu, magetha ma mbembe nĩ marongererekeire na gĩkĩro kĩnene mwaka mũhĩtũku kumana na mbura nene ĩrĩa yonekanire kuma mwaka mũhĩtũku kinya kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Kũringana na minista wa ũrĩmi Mithika Linturi, Kuongerereka kwa magetha maya ma mbembe nĩ kũranyita itemi nene harĩ gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana na oho kũgũithia thogora wa mũtu. Rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ rugĩte ũrĩmi wa mbembe ũrakũrio na gĩcunjĩ kĩa 7% mwaka mũhĩtũku. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Wareherwo nĩ bengi ya I&M Bank. I&M rĩu nĩ marakũhotithia gũtũma mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya bengi nginya akaunti-inĩ yaku ya M-Pesa kana Airtel Money. Download app ya bengi ya I&M nĩguo ũkenere kũhũthĩra mbeca ciaku na njĩra hũthũ hatarĩ marĩhi makĩria. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamuinge. Aya, ke tũcokererie na mũrĩmi wa kahũa onawe nĩ ũrarũmbũywo na ũrarũmbũywo na ngombo nacio iretwo KCB Mavuno Coffee Loans. Ici nĩ ngombo cia gũgũteithĩrĩria maũndũ maku megiĩ ũrĩmi waku wa kahũa. Na no kũingĩra ũkũingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ya KCB. Ririkana haha ona to nginya ũkorwo wĩna account gũkũ gwa KCB nĩgetha ũheo ngombo ici. We wathiĩ na ũthiĩ na maratathi maku ma bengi ĩrĩa ũgĩkoragwo nĩ ũgũgĩtarĩrio ũrĩa ũgwĩka, no ũheo ciringi nginyagia mirioni 3 unsecured, na ũngĩkĩenda mbeca makĩria ma ũguo nĩ ũkũheo, no igĩkorwo nginya security. Thotha cia kahũa onacio nĩ irateithĩrĩrio na ngombo, na haha no igĩkorwo ikĩheo ngombo cia nginyagia ciringi 250,000,000. Ũrĩa ũgwĩka ũkũingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB we mũrĩmi, angĩkorwo nĩ maũndũ maku ma ũrĩmi ũrenda gũkũria kana ona nĩ tũndũ twaku personal, nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩnengerwo ngombo ici cia Mavuno Coffee Loans. Hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ? Jordan College of Technology Thika nĩ maragwĩtĩra grand intake ya mweri 6 Mei thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiver, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua ũhurũkĩte. Haya, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na nĩ twacokereria thĩinĩ wa baratha. Ake twambe tũikare na ndeto ĩyo ya Gĩthĩnji kidogo. Na ndakwo mheshimiwa Mũtonyi, ake tũigue gĩkama we ũraiga heo wĩra Gĩthĩnji? Niĩ hakwa rĩ, ingiuga heo wĩra. Okay. Mũmwamũri nũ? The president. Ithe ndakĩrorete akona Gĩthĩnji nĩ agĩrĩire, no marutithanie wĩra nake. Nĩ ngũririkana na chairman wa kĩama kĩa ODM etagwo John Mbadi augire atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ndona na ũrĩa gũgũthiĩ mbunge ĩno rĩ, andũ aya no mũhaka mahĩtũke. Tondũ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩtũmĩirwo andũ arĩa maroneka marĩ aingĩ mbunge-inĩ, na gũtirĩ ũndũ tũngĩka igũrũ rĩa mamĩnĩsta maya na ma PS. Koguo rĩ, tondũ mwene thirikari ĩno nĩ amoĩ othe rĩ, okorwo nĩ gĩko reke aikare nakĩo, ũrĩa wothe arenda gũikara rĩ, aikare na angũ ĩyo. Wa mbere ngona atĩrĩrĩ, okorwo nĩ aronete Gĩthĩnji nĩ agĩrĩire, tondũ ũngĩrora Gĩthĩnji nĩ mwonjoria. Yes. Na no ũkorwo Gĩthĩnji ina wĩ o the other he handũ aigĩrĩire, no ũkorwo nĩ kũrĩhwo ararĩhwo wĩra mwega akĩruti. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ gũkĩrĩhwo arakĩrĩhwo wĩra mwega arutĩte rĩ, marĩhagwo na ũndũ wa maambassador iguthurwo na machairman ma parastatal, ma director, nĩ gũkoragwo kũhana ũguo. It is a normal thing ĩkoragwo thĩinĩ wa siasa. Niĩ ndikuona bata wa kũmũtunyũkithia angĩkorwo mwene wĩra nĩ aronete nĩ qualified na akona ũyũ Nĩ ekũmenya GDP. Akinya kũrĩa Nĩ kũmenyera mbere. Nĩ ekũmenyera mbere. Na kĩrĩa kĩrangenirie na Gĩthĩnji, wa mbere nĩ confidence, naguo wa kerĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya gĩthomo kĩu mũranjũria nĩ very important, no rĩu tondũ nĩ hetwo wĩra ũyũ rĩ, nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthoma. Wona mwahe wĩra, Gĩthomo tondũ kĩrutaga wĩra. Tondũ wĩra ũrĩa ndĩraruta kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ndũrabatara ndigiri ĩyo mũranjũria, ũyũ nĩguo ũrabatara, na tondũ nĩ ndĩhotaga kũramata maũndũ o kahora rĩ, nĩ ngũthomera wĩra-inĩ. Naguo wa kerĩ nĩ ũyũ, ũtanathiĩ hau hangĩ, nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araheo wĩra rĩ, nĩ atwaraga maratathi make, nĩ atwaraga CV yake? Gĩthĩnji nĩ aratwarĩte kana nĩ kwanĩka tũranĩkaga Gĩthĩnji, tũramũtwaraga tũmwanĩke? No gũkorwo nĩ mũbango arabangĩirwo, we nĩwe wa wĩra Waremwo. Waigĩrĩra rĩ, niĩ nĩ ndakũnengerire wĩra, nĩ wonire kinya nĩ ndagathĩkire rĩtwa rĩaku ngathĩti-inĩ ya thirikari, na wakĩrĩho na ngĩgũtwara mbere ya kamĩtĩ. No ũkorwo ĩrarĩ njĩra ya kũmũ dismiss na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ wega kwĩyũragia ciũria ici, tondũ ona ũrĩa ũramũringire mũno rĩ, ndikwenda kũgweta nĩ rĩtwa rĩrĩkũ, no wega tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Bwana Deputy President atwĩrire atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ itũ, tondũ twĩna 47 to 48%, na etererai to acio rĩu macagũrĩtwo, ũhoro wĩgiĩ ma ambassador nĩ ũroka. No ũkorwo ũyũ nĩ wa Deputy President, nĩ wega kwĩyũria. No kwĩyũria, yes. Ĩĩ, wanengerwo kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩwe watũnengerire mũndũ ũtarĩ qualified, na no wega ningĩ angĩkorwo ndegũtuĩka qualified rĩ, gũgĩethwo Gĩthĩnji ũngĩ ũgũkorwo na ndigiri, tũtigakorwo ningĩ nĩ mũndũ ũngĩ ũgũthecwo hau tũte Gĩthĩnji. Kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria mbere, nĩ tugaga mbunge nĩ yatuĩkire conveyor belt, atĩ mbunge nĩ clearing and forwarding, atĩ mbunge kĩrĩa yaneo no gũforwardio na ndĩũkaga ĩkaruta wĩra wayo. Then finally haha hena mbunge ĩrera president, yes, nĩ ũrarutire wĩra waku wa kwamũra mũndũ, no mũndũ ũyũ ũratũnengerie ndakinyanĩire. Kĩũria kĩrĩa ndĩroria, kaĩ Akenya twĩraga atĩa? Mbunge yaga kũruta wĩra wayo, mbunge ĩno nĩ conveyor, no gũkiria. Rĩu ningĩ mbunge yaruta wĩra wayo, hapana. Niĩ What do we want? Ah, by the way, Tũrenda kĩ? Ngwendaga tũthiĩ mheshimiwa Ikonya o hanini tu. Njuge atĩrĩrĩ, Gatonya, ngwĩciria nĩ iguire ndambia gũtetera gĩthomo kuma o kĩambĩrĩria ngĩaria ũhoro wa mandagĩtarĩ, na ndaiga gĩthomo nĩ kĩndũ gĩkwenda kũheo gĩtĩo mũno makĩria, na niĩ njũĩ atĩ ona ithuĩ o mũndũ ehũrithanagia oro mũthenya na ũkĩraga rũcinĩ kwĩhũrithania tũthomithie ciana igatuĩka kĩndũ gatuo tugaga. Sure. Rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ hakĩndũ kĩndũ gĩtagwo competence thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũraheana. Thĩna wakwa na ũhoro wa Gĩthĩnji nĩ kĩndũ kĩmwe, na ti thĩna wa ũhoro ũrĩa ũrekĩkire ira, nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩkĩka, na nĩ thĩna ngoretwo njĩgweta kwa ihinda inene, tondũ wa rĩrĩ, andũ incompetent maheagwo wĩra wa kũvet andũ marendwo makorwo me competent. Nĩ wanyitĩre ndagĩrĩire kuga ndĩiga atĩrĩrĩ, mbunge ĩhetwo wĩigĩrĩrĩki, makerwo we gũka gũkũ mbunge ĩ no ũke ona ũtarĩ na maratathi, to nginya ũkorwo ona ũrĩkĩtie form 4 kana tũguo. Acudi makoragwo mbunge ĩyo na Kawanjikũ na ithe ti matikorwo. Ona tũtekũgweta marĩtwa. For example, Tũtekũgweta marĩtwa. No, but you see, we also need to be very honest with ourselves. No tareke nyambe mheshimiwa, tondũ anakorwo kamĩtĩ-inĩ, I mean, maũndũ-inĩ ta maya, ona kamĩtĩ-inĩ Ndanakorwo in an appointment committee. Kamĩtĩ ici, mũndũ nĩ aroragwo nĩgetha mũndũ for example amũrwo kamĩtĩ-inĩ ta ya mathabu ma mbunge rĩ, nĩ kũroragwo background yaku nĩgetha ũmenyeke kamĩtĩ ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩtungata? Gũtiroragwo mũno mũno, gũtiroragwo, tondũ niĩ ndĩ the leader of majority, ndaikara kamĩtĩ-inĩ ĩtagwo the committee on appointments, na nĩ tũikara na MCAs angĩ committee on appointments. One of the qualification ya I mean, ya gũkorwo atĩ nĩ ũkwamũrwo kamĩtĩ o yothe mbunge, tondũ cikaraga igĩcenjanagia thutha wa ihinda rĩigana, mũkaima kamĩtĩ ĩno mũgathiĩ ĩno ĩngĩ, nĩgetha ũgerie gũ serve as many committees as you can, na ũkorwo na kamĩtĩ makĩria ma 2. Qualification ya gũkorwo ĩ kamĩtĩ o yothe ya mbunge nĩ gũkorwo atĩ nĩ wathurirwo, simple. Rĩu no ndware kamĩtĩ-inĩ ya mathabu ma mũingĩ Ĩĩ. Ona ndĩ na kandi tu ĩrĩa nene? Ĩĩ, Certificate ĩrĩa nene nĩ gĩbatitho. Ĩĩ, nĩ ya ũbatitho. Nĩ hau nĩho ndĩrakwĩra problem We have a yakwa problem. na ũhoro ũyũ, ndĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũnene. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, for example, hingo ĩrĩa ikaraga kamĩtĩ-inĩ ya appointment, committee on appointments ĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũraveta andũ megwĩtwo CC. CC arerwo atĩrĩrĩ, nĩ watho akorwo na degree, akorwo na degree nĩgetha athiĩ agatungate gĩtĩ kĩu. MCA ũrĩa ũramũria kĩũria kana mũmbunge ũrĩa ũramũria kĩũria ĩ nĩ wa form 2. Mũnyaka ũrĩa naguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ nĩ kũbunge nĩ kũrĩ abithaa mandĩkĩtwo bunge agũkwandĩkĩra kĩũria kĩrĩa ũkoria. Ambunge aingĩ mangĩrwo morie kĩũria kuma mũtwe ĩ matingĩũria, nĩkĩonaga korwo na iratathi, tondũ nĩ kũrĩ abithaa athomu mena ndigiri makorwo bunge, wĩra wao nĩ kũharĩria. No, it's not enough, tondũ ona wandĩkĩirwo ciũria nĩ ũgũbatara follow up. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tiga ũguo. Koguo no ũkinyirie hau. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũroria kĩũria ona angĩkũhenia, ndũngĩmũcokeria. Ndũngĩmenya. Tondũ kiugo kĩrĩa atemania kwanja ũgĩkorwo nĩ CC wa maũndũ megiĩ ũrigitani, atemanie kiugo kĩa mũthemba wa mũrimũ fulani na ndũnanyita ĩ. Rĩu we Oige carcinogen. Carcinogen, we nĩ gũkĩria hau ĩ, tondũ rĩu ũngĩkiuga atĩ ũhoro wa carcinogen. And that is the problem that we have. No nginya tũngĩkorwo na system cina andũ competent magĩveta andũ competent. Ta njĩra nguhĩ kuga atĩrĩrĩ, agĩthĩnji nĩo maravetaga wagĩthĩnji. Problem yakwa rarĩ rĩrĩ, agĩthĩnji aya ĩ kugĩrĩria gĩthĩnji ũrĩa ũngĩ, tondũ o matiarehetwo kamĩtĩ-inĩ ĩrĩkũ. Aya no wagĩthĩnji angĩ. Tondũ ndarakinya tao. Wanyita? Rĩu koguo unless problem ĩyo ĩka-addresswo na gĩthomo kĩheo gĩtĩo, atĩ andũ arĩa tũrĩheaga wĩra wa kũvet andũ arĩa megũtũrutĩra wĩra ĩ o enyewe nĩ akinyanĩru ikĩro. I feel you. Ndiũĩ kana ĩyo nĩ statement tũngiuga nĩ fair, tondũ tũtirorete members a committee ĩyo nĩgetha tũmenye Ndaiga members a committee nĩ qualification. With all due respect. Ndaiga ũguo tondũ arĩ Gatonye. With all due Ndaiga ũguo tondũ arĩ Gatonye, tondũ ndakwĩra qualification ya gũkorwo a committee member is being a parliamentarian. Nĩwanyita? Koguo no menye committee, tugaga atĩrĩrĩ, committee ĩrũgamagĩrĩra mbunge yothe, is a section of bunge ĩkĩruta wĩra handũ No, ya no, mbunge. ĩyo nĩ statement almost generic. Tũngĩthiĩ granular no twende kũmenya members a committee, no almost. No ũndũ ũrĩa wĩ Nĩ agĩthĩnji maveta ona agĩthĩnji ũngĩ. Thĩinĩ wa bunge, qualification ya kũingĩra thĩinĩ wa committee nĩ gũkorwo wĩ mũmbunge. Okay, Gĩtũmi Na- tũigue- no, wa mũico tu, no Yes. kuongerera point yake ndagĩka ĩmwe tu, nĩ tũthiĩ Nairobi, ĩraranwo nũ, ĩraranwo nũ? Tambo tige hanini tũnjigue mheshimiwa Sege Majuici no kwena kaũndũ angĩgwetaga. Ah, Gatonya, nĩ ũhoro ũcio wa gĩthĩnji rĩ, I want to be very fair. Niĩ nĩ hũranĩte na thirikari ĩno mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra andũ matarĩ na wĩigĩrĩrĩku, na nĩo makinya bũrũri ũha bũrũri ũhaha atĩ mũndũ agathiĩ mbunge akauga niĩ ndĩna macira ta 34, na agacoka mũndũ ũcio akorwo minister. Akulima makanjia rĩu kwenderio gravel na ngandũ, mahingũra magakorwo gũtirĩ fertilizer. Nyaigĩ. Na nyita no mũndũ ũcio nĩ thiĩte mbunge akauga niĩ ndĩ na macira ta 34. Niĩ nĩ ngoragwo na thĩna na President William Samoei Ruto, tondũ andũ arĩa atwaraga mbunge, atwaraga appointment yake yothe nĩ andũ matakoragwo na wĩigĩrĩrĩki. Koguo ndingĩũka haha support gĩthĩnji arĩ tondũ rĩu nĩ mũndũ witũ, tondũ Gatonye, Mount Kenya kũrarĩ na andũ aingĩ mũno maqualifyĩte kũheo wĩra ũrĩkũ ũrarĩ wara, na andũ ambunge aitũ matingĩona ũrarĩ wara wa kweheria mũgĩkũyũ ha mũgĩkũyũ hau, tondũ rĩrĩa andũ aitũ maraneirwo marĩtwa macio mararora tene. Ndaiguaga rĩrĩa Mount Kenya yarĩ na representation hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Martha wa Karua, a Kabando wa Kabando, Ah, Mwiti. a engineer Ibrahim Maina, ndaiguaga gũtanatwarwo any motion in parliament ya gũvetia andũ kana bill atĩ mambaga magathi makakorana handũ hoteli-inĩ, makarora bill ĩno ĩra affect andũ aitũ atĩa. Akorwo nĩ ĩra affect andũ ao, makamenya bill ĩno twathi kũmĩgũithia kana twathi kuongerera ũũ no no nĩguo andũ aitũ meke atĩa, mateithĩke. Ndaiguire rĩrĩa andũ aitũ mararũaga ũhoro wa bill makiuga matiathomire gũkũ. Ndaiguire hĩndĩ ĩyo bill ĩno ya finance bill nĩguo ĩthiĩ ĩhĩtũkie atĩ he mũndũ wathire parliament o kũhĩtũka ũguo agĩkora Millie Odhiambo mbunge eika agĩthoma ũhoro wa bill icio, athomete mũno, nĩguo athi oe ambunge othe a Nyanza, tondũ nĩ athomu, amerethere haha harathiĩ ũũ no ũũ no ũũ, na haha thamaki tũtigwĩtĩkĩra hakahĩtũka. Ambunge aitũ matikaga ũguo thikũ ici, matindaga makĩrũa na gũkũ macinani na ciondo. Mangĩrathire mamenye haha nĩkĩ gĩtĩ twaheo kĩa mũndũ wa Mount Kenya, na tike tuge gĩthĩnji, tuge mũndũ wa Mount Kenya, tondũ gĩthĩnji ara represent the community. Twaheo gĩtĩ kĩa mũndũ wa Mount Kenya nĩguo gĩtĩ gĩkĩ gĩtikanore na twanjie ningĩ kuga ũũ nĩ twahenirio, mũndũ witũ akĩreplace na mũndũ ũngĩ. Tũgwĩka atĩa? Nĩ tũthiĩ tũrore ona gĩthĩnji ũyũ rĩ, he handũ tũngĩmũiga atangĩthiĩ ekĩrwo maitho ma public-inĩ ma gũ scrutinizwo, tondũ nao matiscrutinizagwo. Gĩthĩnji ũcio korwo nĩ mendaga kũmũteithia na akorwo twendaga gũteithia andũ acio, angĩrathire amwe handũ hangĩ atara scrutinizwo nĩ mũndũ, hatirĩ mũndũ ũkũmũria, na gĩthĩnji angĩraheirwo wĩra mwega mũno. No arekĩrirwo harĩa mbica ya bũrũri yoneke andũ aya metagwo Agĩkũyũ no mararehe nginya andũ matarĩ athomu, mũndũ ũtangĩhota kuga what is a GDP. Okay. Whereas we know in our region twina andũ mangĩhota wĩra ũcio aingĩ mũno, ona mahacũra mena madigiri, ũngĩmoria GDP nĩ kĩ, makwĩre nginya maũndũ what ũtarĩ waigua. Ndĩrona mũtonyo ũyũ. Ona mũtonyo ũyũ no akĩigua aretera gĩthĩnji. Koguo nĩ wara ũrarĩ ho wa kũruta mũgĩkũyũ arutwo hau areplacewo na mũndũ ũngĩ, no MPs aitũ tondũ matirutaga wĩra wao, reke tuone ũguo. Haya, Tũthiĩte. Ke tũtithie, ngwĩciria tũkwagĩrĩirwo gũkorwo na maũndũ ma kũhingũra ũndũ ũcio wa gĩthĩnjĩri wa kĩhio. Rĩu tũgĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra wega maũndũ marĩa tũgũkoretwo tũbangĩte gũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa baratha.